tiwe wekira rwimbo inde ni agwetha ngoro ugu na jeru agroboy fence. Yes, oro wa John Di Matthew kazi wetago okarira na rimwe wakameme kayuka muingi muthenya wa Wednesday moving good the Wednesday JKA ime sija mkawaida kama dawa JKA iko wima. Hano mundu ahingura rona kigoti gike mundu akira ihu hinde ya mbura. Yes, iboro akinya hani ni ukihinguraga na ne ona tumani tu hereire riri pura na johero, they don't look very progressive. Ona gi mudo ndiria kakigoti ria ndirakwira na ndio wina zimbaradi Taura turi horwede turuko ana industrial boot rwe digi nyike. Yes, tuaka kwiga garage tago board chair gatha ya Dennis Sakjen goni watho ita. Good afternoon ladies and gentlemen. muthenya wa Wednesday tariki 8 mweri wa November mwaka wa 2023. Ngatho cia mwanya kuri team Janja Moka wa Kerumba Baby Top na Kingpin himself Chef Gademba wanya thianda ina matunegereria na ithuĩ twĩgagare nginya rĩrĩa cirĩ handa thinacara cia hwaĩ-inĩ wega ta wega na ithuĩ tunegereria Man Simon Kata. Oh yes. You're well? I am well myself. Good. Umefaida chati mwenye kuchora maua ali exaggerate monja. Eno akade warikiria nayo akiumira hwaĩ-inĩ akatumia wino atakavyo. I'm also okay. Chilly day today. Rains here and there. Mothe ni kurakira kiro guo gukaura kwenda. Ona tawo kujero viko ile gukiura. Yes. Na ona muthenya no kuraura. Niguo. Ndigukirio ni hinda riayo. Ani angai. Kire riu tutari ciwa ni turatukanirio riu tutiramenya kana ni mbura ya kawaida kana ero nino. We have no idea. Sasa tuko hapo. The meteorological department no weather forecast can sometimes be frustrating todo. No ko diro na wira wa ngai. Weather man yarauga atiri. Yes. We ni arutire warning yote ni ati ni gukura El Nino. Yes. Mugathe nake akiuga riu ti El Nino. Ikala mugathe kifake kuga hii mvua itakuwa ni kidogo tu. Riu twi hau uguo. Twi hau tuthie twitikie hu. No wega gugutwika mundu ehaririirie tuhingure mitaro na drainage. Oh yes. Ne twagiukana ne tuokana mbeca muthenya wa muthi. Twina mbeca tugukorwo tukiheana kuma riu nginya cihande thinacara. Yani ani akuigirire matumbu. Reure. Ya maradekia. Ifonia gatumere. Ifonia. Yes. Mundu wetagwo Ifonia. Na ukesha bikio wetagwo Ifonia Moses. Oje etagwo Ifonia gatume. Ne mo kanitha kuna. Yes. Na ni akoro kia maine gia kanitha gia ke. Gia thuri. Mundu ikangithie tumiaka. Rito ruitike kona mundu wa miaka 45. Acha. Na ne mundu wakinyire miaka ya kuhorera maica-ini tondu hau gateneri we na githomo matiatwaranaga. Yes. Na ni endetwo kanitha-ini muno ne kiama gia thuri tondu riri ni ari mururi ni otongoragia ke rwimbo athuri kiama gia thuri no thiururuke wage omwe ungikuithia athuri ti aingia kuinithia. Yes. Ona athuri maheo presentation mainithagio ni atumia maikarite Ndu Ifonia ri mukire no mwega gatagati-ini kanyu kukuithia rwimbo ri ni hagiukaga wega nigwa Ifonia hau gateneri yari history ya rwimbo to ni aka backup ya bedi ho eto Katito. Neina hana Katito. Yes. Na no wale munene wa resident band ya Kilimanjaro Band Restaurant. Ali ya Cross Road nyama kema.
I said it is an old timer. No, it's an old timer. Leo ayo kuro mutondo ineri. Ya chokire yake ano saururi atene wale munyariri. Aicoka akimwitikira riu niwe gitongoragia rwimbo kiama-ini gia athuri no riu ibonia muthuri ucio gwitwo Gatumeri we ni akoragwo na kaishu ka ego na esteem tondu well he's not very blessed in latitude no altitude rather ti muraihu na niona akiagwo opinion-ini ni ukuhi Lazaro, you know these young people when they are a little older they can be quite problematic. They can quite cause sin. Rigatura akauga ni kairagirwo okay okuhe na hende ciothe akiheana uirari ni ndariganagirwo ni uge ati gukuhe ati wathe ona gukuhe ati gutinio riu ya incident irahanikire kanitha kwao arona riu kiundu kiu orotagirwo riu has been put to the limit. Arauga now this is too much. Ni muoka muno riu uthirai jethai no ndungi efonia ri uragituika muthikabu ri ni ayuka kuigirira andu moko kanitha maingi ni muthikabu igagirira ki andu moko confirmation classes cia kirika uragituika tondu muthikabu na keto mundu akaoire no muthikabu ayuka andu dina ri kana some part of the diocese they have to makanitha ni mekunyitana maigana ona dina ri kana parish na mungikorwo kanitha kanyu gatihura gari ni mwethagirira uria muthikabu atagakora ki mahoro muihurie kundu kuu ndio na nikio makethagirwo riu makanitha manyitithanio maigana ona ni kuinga o service kanitha imwe muktegoro kiumia yukite kanitha ciothe ciathoma Gikui na nitukumenyithio gutire kanitha ungi ukahingurwo muthenya cia tungatirio the tugakore kuria Gikui methikabu ni wagatongoria Lord Bishop of course muthikabu yuka you also have to do yourself riu ni igongona inene ria guku ni muthikabu with the presentations athuri me therera rwimbo rwa ma present ri maikirana ni saba ni mari hasike rwimbo no rio ikuithagia ri igeti ibonia Gatume raikinya muthenya ucio raikinya wakati huu tunaenda tukisaganya lugha kwa sababu tuko na wageni balibali Ewe tugetukanagia urimi nemugo twetikiria ikanya akaguhe athuri akanitha uyu na uria ruhini wacio muno na mekirite nguo cia tungata we marabangite ni marabangite athuri mehoko raini mwena uyu na uyu mukuithia gatagati mukuithia nake no ni Gatume maruga mari ara Gatume ararugamire hare hakuwe na mathabahu ri ni harare ga metha ke hau karahana ta karamuthieka tondu wene kamunguna le moyo uthi uria hora keyboard ri aratuika innovative aroka na kireti kia nyanya akigira Gatume hau na athuri aria marariganite nake marauga niweciria wega we niweciria maroya Gatume arakinyithio kireti na aiganana na andu aya angiri haria haramũrakaririe muno makĩria niho araruta mathata ni ati aiganana na andu aya angiri kanitha ni urahũrire ruhi kirindi kirakeneirio horo ucio arenda go through tantrums arero Gatume guku muthika hwe guku au nyumiai nemokuo
ati akiruga hau na no agura na miaka akiri onayo ngoria rwipo athuri ne mo leader ni araigwa ne maraigwa ka microphone athuri tutie na time nimukuria mwihika hike ni undu wa guthara mathaa yes ivoria ru ma dia citero buru rwa riri athuri magatiga maundu ke mathi manene marugire Jesu nyaracenjirie lyrics hau athuri magatiga kuira riangi magatiga bothe arugire Jesu athuri magatiga kunyanya riangi maga athuri meithe gu wera harungu ri hari hasa gwatiriri hakinya harungu mukainamire uma gatijaga higuru athuri meithe gu reira ana gatheka atume ario kireti iguru kana icio ginya na muthikabu tondu ucio ni arahugiranirie mahunjio inde muthikabu ni akinya ndo rauga atiri ni tuoni example njega muno haha ni athuri umwe wao agituika ni agaka undu ni moyanaga au yo dozi urabangitwo ni diocese ng'ima yako mwigirira kireti iguru niende renda kuga nie ndirona ngoma tarahotana mbara ya kunjokia ndacini bagira inagana katitu ngereti ore othe ngihota ndungate guku no kunjaga nikuo mwanjagire hau hakireti tutirabangite uhoro ucio no muonetie nginya ciana cianyu nie ningigite ni gukuiha moyuthi ucio urarehire kireti kiu kia nyanya nionetio ni ithe mo muciari yaudu kiu ni giathie gitu generations ithe mo muciari akamuonia gatume ni aremetwo ndirakirangithagia kireti kari minda cia thahabu ndiraheo cia mahenya na kirindi kiramuhurira ruhi na ndiremenya aria maratongorie ruhi mbari iyo ni ndimiwe nditwendagira wega ngira niyo murane muthikabu utoe mbara ria tukonayo guku muthikabu arakerengerio mbara cia matura muthikabu aramioire just as a good example but gatume will hear none of it gatume riu arapoliticize ni murahitirie muno ni kunjoyana ciande yakone uragitongoragia rwimbo ri rwathirari no recuka kiretie wa mwisho bani ambete kuriganira kireti iguru wewe Joshua agirwo ringi kanitha uratheka ringi ndutai ala muthikabu arakenio ni uhoro turabangite kuina rwimbo rwa kugoca watheru undu ucio murautua comedy era inyanya na thate na hini mathaa ukimenyithio ni K24 plus. K24 plus, come nakupla. Hau maramutigire kireti iguru mutongoria igongona ni urauga ati
Ni mwatiga mwe wanyu. Ndutha kwa mutongoria rwimbo. Ha mwanyu mwatiga kigongona. Cheza sita. Ei beire gutongoria rwimbo Sunday. No aragitha ithu. Ahoreria marakara. Na atie kuoya maundu na njira ya siasa no ritu. Mwana ngithia kireti nie. Ne mwana ngithio juku. Kakinya muthika bwerari party ya skit. Ira kore uri angerekano muratamberia muthikabu. Utoy uri akora. Eso ya kanya. Uga ne mati gomu. No lagi royo. Wagaithio ni kamangu. Nizalimika sana. Urieta Jesu turiwa MK. Properties ni akugeithia muno. Nimesalameka. Yes. Roro ndero wa Sam Kenothia. Yasirere kwa muro wa Maria. Kiambo. Aya. Itago reke hituke na mundu. Aga muri ucio wa muhunjia. Yabuaga. Auga no mwathamire. Niĩ kana we. Uri mundu gwetwo Kenothia ri. If he is not dissing, yes, he is giving the rest. He's issuing the rest and reduces in equal measure. He had quite a cocktail. Thaa kenda na ndagĩka ĩmwe. Oh yes. Mwaura nĩ oka na mohoro ma thaa kenda. Nona hana mũmbunge. Na ukiria bunge matehumbaga ona ndiko magweta na maritwa. Dress like an MP. Looks like a legislator. Yes. Or some member in the senior council. Or the legal, faculty. Todo pero mohoro ma thaa kenda. Yes. Esther. Rũrũ rwĩtagwo General wa Peter Kĩgia wa Esther. Oh yes. Na Shani Aliva. The original. Oh yes. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo wetagwo Boys Band. They since grew. No longer boys. They are no longer boys. They are boys at heart. Oh yes. The Shani Aliva Band. General kwa kameme kayo kamwe igitokega garaje tago board chair gathaye Dennis. Jen goni watho ita. Aliko ciaga aine inge matietania na bandi. You see, rĩu nĩ maũndũ maya new age. Yes. Tene ndũngĩakĩinire wĩ solo. Yes, it was almost unfathomable. Ona gwĩcokanĩria wĩ woike woine. It had to be a group of you. No na bandi yo nĩcokĩrĩge split. Yes. Ũmũthĩ rĩ. Mtu anaingia studio na gonga kitu. Thikũ ici waũra mũndũ backup thikũ cigana ona rĩ. Unachomokelezea. Ũkaigĩrĩra rwaku. Yes. Kauga ndũgũtũra kĩruru-inĩ. I think the last of the band music was the likes of Kinarotumo Sharpshooter. Yes. Actually, after 2005, yes, ndirona bandi njerũ ya rwĩmbo. The band Euphoria. Tikariu ya Musa wa Afro Country ri. Yes. Ndirona. Yetagwo Iyegore Sires. Eleo kuo. Githunguri success. Githunguri success. Ya mutha tosha. Na kaingĩ nĩ na aini agĩkũyũ-inĩ rĩ. Kaingĩ mũndũ bandi etanagio rĩu na kũrĩa umĩte. Yes. Yeni. Etawasia. This one the Ruengo. There was the other one hii ya nani? Gora yako ile muru. CDM. Yes. Badi ya CDM weta wata. There are many. Yes, Kiarutara. Aingĩ mũndũ retanagia badi na kũrĩa umĩte. Oh yes. Yeu badi because timono. Because nesa mido. Gatutura. Waitha kawaje. Yediga vege. Mtu anasimama kivyake. Kidete. Unaandika watu.
Yes. Ngendo gututhikiriria haria hothe uri guku Kenya na kuraya na Kenya no gatwandikira ndumiriri ya SMS kuhitukira 20014. Oh yes. Kameme FM official mutambo wa Facebook. Asante. Yeah. Mwagaithio ni George Kuria. Na sini areo kwa George Kuria. Nimesalimika sana. Yake ni ndoto twire twa chani ya river. Is a man who is a vibe. Na ni mondo bituragira. Wega. Nyekana hau aka barabaria mondo mukore haria kikao. Yes. Monica wa Kariobangi. Oh yes. Ona Joel wako Mathore Riverside Mugumo. Asante. Kada jewa Cosmopolitan mena Dr. Jane Kiari matigetu tuthikiririe muno mena Lizi Wanyo ike kuria preparatory kibo o maraki hariria irua ria tumwana wima sana na mataro maire to next week. That is good. Well in all the best. Yeni yana nacio iroro na njira njega wega ta wega kuma kuria Karatina uyu etagwo Kenya Njui wa Big Grace CCTV shop no aramenderia kamera cia CCTV kuria Karatina. Wonderful. Nasema Kameme loud and clear Karatina. Asante. Pastor Sir James umemcheki huku? Pastor James yako huku Sir James? Sijaona yuko area na mudhuri go to Dan Wandu. Alafu atiriri tupigiane wimbo kabisa tutoe Mbalindi. Yes. Ile bona lio nero igataga heho. Oh yes. Elijah wa Karobu Sako gari KDT 908B. Ako wima. Thank you very much. Mudogo to Nehashan Mwero. Ranga County. Peter wa sound kule Ngara. Oh yes. Ema sana. Wamete watu NK za kwe kuria Karatina. Oh yes. Ako wima. Stella Kinyenje. For you. Aona engineer Gatuzo. The alumni of State House Primary School. Togratio Angela Njoki de Mbako Gaithia muno. Daga ile kamuno. And the council Jerry Yamundi. Yes. Wima sana. Ina Sudisi Miyuri ya national team ya rugby. Fala mana andu angugu. Mwake gari liona ime. Toko geria. Nani kianyule? Yes. Ni mwadho mangide. Na dagitare witago Mukta Tripathi. Yes. Mukta Tripathi. Dr. Mukta Tripathi. Ako dagitare kuria India. Fala mana ake. Yes. Very well. Ndio. Baina moja hururu ya kore akiaro hiyo badhera. Oh yes. Asante sana ona Joro wa Maseku Makerero wa Kadara. Asante sana Gathogo kuma kore Karure Kahuhia. Jadi wairi ya fuani ya Joro. Yes. Ona Joke Kanyinke. Ndomerine nyige no tuguthi tugicingetagia. Na niwe gatwambe mukira geithia MC Billy Boy. Kana Billy Geshia from Karen End. Ndo akimuonire muthuri ucio. Ndamuonire. So senior in the industry. Very calm and collected. Eba sana ndamukira gaidi. Yes. Reure. It's the latest season. And as we speak on a no irada dana. Goku gecuka goliro muthira kira kire kaura. Yes. Na burana especially urite matao ni neri. Ni cenjagia mwikire wa maundu. Na kurio maundu ya affectaga. Yes. Kurio biashara ciinukaga kwe bura. Yes. Na ingi ikaba ikahorera kidogo. Yes. Riu ene bari ni metaga bura yure andu maingira. Moikaikare. Yes. Moikaikara nego spend. Egiura mwethe-ini ri. Ona ni uthia kumoka uya. Niyo gicuka yothe. Ona wina mutoka yari. Ukikao ukinyira ri. Ona ni wira ona ndo atiri we ni kuraura. Urathi kuna mbura. Githi kuna mbura ndu ikarage ninge jamu area bara. So some businesses are affected positively, others negatively. Oh yes. Uri atoko huka kuria garari. Kurete ni twachayaga kidogo. Tondo you know it was in the open air. Paura ni hubere na nyore jiru. Mucoke muthie haria mucathamba. Wewe. Haria mucathamba kwa warugongo.
kwaja rurite yari ya pikiri ithora menyeru ni hiti andu maraumira ugekere ni ugia korwo wendangia no le twahoyaga wega ikire muthenya mugimari ithaa ria kuma 4:35 yakira hau wahumburia wendagia non-stop tondu andu othe matigukite no rimwe ni yakihuraga igathie o through igatukithia no kiendia nguo no ndu gigiciuithiria similarly ona travel mithire ri kwe mbura no icenjagia one kwe matatu citaumiraga ni undu wa mathina ma kimwiri sitari o wetha ona gwe tukari tuho tuminoga kwaura ni tung'othaga waja ngari wanaigua ni KE ai uratukora rwere rwa Thika Road na andu mehautha magikuonereria ucenjie raini ukire cio ikire o ndura cirio na mbere miega ti nyingi kwaja na iti cia banana rwaka ri andu aya matuhuthagira na mahiu tukari tu ne tung'othaga nikona mbura gathinikira namba plate akagia to malaria bura wele cia kaburaita mwende ya burari gari zika affected the extreme ona leo hata leo sina wala ya tren ela tongia tidia kidogo they usually fall short yao kwa tren gari yeo kole gari cia kwewa tono gari one athiria stone guard na sam guard ici cia ukurubu riu mai mami tu kama bataka furaita iguru moigua aiwa he yale mithi ne kama murithiria ale gari yetire esi simya ne kore gari cia gitambaya Raisio geo liftine mundu ri withaga thage kuneo gatambaya hure windscreen you become a real driver's assistant and an internal wiper ura mwena cio ora okire ingio ogucagia wiper literally yo we gari cia bacia huru le cia baska ya thina wa wayari tondu waya cia nyingire cia kuria cie naked koigira mai kagia short ukona mataa marona mehenda na waipe huraga henda no ngenda kumenya ngari icio ri rora tu cia kiro indicator ni tengeraga gari yothe tengeraga indicator cia ira gari ya tengeria indicator no ici cia kiri ungiona agitengeria it means there is a problem no cia tena yakaiwa similarly waigira matatu ri kuringana ria waigira ri you might have to deal with the rain kwe matatu yo ni otangite mariua maiganona ne especially matatu nweta ici cia isiri kwe matatu yari kuhinde ya ronino ya mbere yari 97 yes atrere KKE ari ona ti 97 ni a 92 ha mbere yo ndako mbere yes na cire bara cigethire thiri gari icio ni ciuraga rimwe ni wingiraga ukarigwo hikanda gwira kandina munyaka gari ena ite igire itari anda waikare ahu igua na ndo ni makona na stress mao matikuira mwikaira kaigua
Ndio inakaki. Na ndio yote kile ukienda iko kiana 1892. Oya. Kumbo ndori ogithigo ikarira ndakwire. Wamara na oru maku ati. Au pole hapo pale. Kalau kaigira wakora makanga mamwe ni makoro me hands on. They have a good office etiquette. Ni mara nyore hau. Oya nyore. Gari ro hetia oya kuona hani. Nyore etindiroke. Ukaigua. Kana muthie we na nyore. No kwe gari cira thiini no ta nyumba nguru. Na menye we in motion. Ukira guo. Na kwecio nacio ciuraga systematically. Waingirari. Igitang'era ndiraura. Tondu maire maragati. Nera ita mai thutha. No rere ura break. Ekamuonoreria. Baya kwani gari nganyesha. Kagare kura. Siushuke mzae. Sasa mimi ndaduni. Sasa inje na huku ndani ni wapi kuna mvua mob mzae. Mutengeneza hii gari. Sasa hii ni mambo gani? Ora bureki. Uko na mai makuru na rai. Nyor. Ya kura magatiga. Uko na macho kaezi sio. Na noche ikora go ithirite riri. Nege cio ne kire lining ya the rubber lining. Iriga gireria vibration. Riu ne ikora ne athiririe tene. Riu kwerio wa thiko cia kawaida ri. Woigua ahura babu igua. Sio. Riu kwaura. Icio ne ngefu. What do you call these things that collect water on the roof? Gatas. Leo ne gata. Yo kinyanige mwena uria we dirisha inde. Agono araitikana left ire. Nike we mwehu mwena ucio. Kwele roko ni rugametie. Nwe ndungi ogoka. Na kwe mbura ni marugamagia tondu borithi itire bara. Igiri mauga handu atutigi andu a stage makiurirwo. Yes. Igai. Au ala iswaigira matatu ri. Ona ikangari tisukaga. Netraga dirisha ine. Ruaka watatu. Watatu peke yake. Kwajo ro ikare, no ikagare hotha giti kia kiria. Ke ario. No ni mara ya thigari itire ke? Itire fara. Wetu akumwo ri. Twende igura murango guthe. We ikarete hau murango ni wamba kuringwo ni mbura we. Okay, now. Mato kuiga mafuri maigira ngari. Yes. Nikiuge ko nikiwe mulere wega ri. Ni ono ya mundu mukorete wedane yurire. Wana we uko ana mundu kuweta ruwi. Uko mulite he. Ile mvua iko hiyo. Songa huko wewe. Songa huko ni nini? Na ndio na safu kone kuwa maeri taigana. Maigana atangi karakari tamana matano. Mufuto wa safu ko gehiho wega ri. Ng'ombe ni kunywa mau ne nyotoke. Era kenda na vote tu. Ane gai yokora yete ne keigo. Eko ekia ferefet.
Isi gesia Kalexini ni wonaga. Yes. Kafere vetika kira ki. Hidio kama kude. Kude lo ni gathuvoji. Kike kude. Wewe aya ginya maru. Na koroga kuria gwitu ri. Andu atienda teijo cia Lexin. Tondu kiroko iko gikehu. Gite kiu gikahonio rugari. Kwaje iko ngari ondu urakora ina andu. Uko ni woro we wa mbere. Ugigakihonio rugari. Ndungiona toro ngari. Acirona no hiwa ikangara u ati. Toroge gia thutha Ipenda kia fero beti mauga gitire heho kia fero beti urokora kimakundese we waja riu hindi ya mbura conductor makihinga wira ri no nginya mbe aceke wega ndirisha ciothe ni hinge. Yes, tondu ngiriganirwo ni kuhinga ndirisha tu yuritheria giti. Yes, no egete kiu no mukiothe muthenya mugima bio. Yes, tondu mundu othe ikara rauga ni chukise na gikaria giti ke nginya kabikicua okihinga ndirisha ciothe ni hinge. Oyo ne waithaka wa Jeni mena Wanja Asali. Well, it's a beautiful mellow collabo. Retagwo wenda wikiriga. I love it. Tondu thaa 10 cia kinya ri. Yes. Katurikie rwimbo ru thutha wa mohoro. Tondu thina ko twaru igania. Katurikie thutha wa mohoro tambe tuthamura mohoro ma thaa 10 mwaura. Yes. Hia. Hapa hia. Nitũkũrũrĩkia. Yes. Kendo asami. Ate. Now my ego is there. Rwimbo bure. Oh yes. Nero kanagia. Na kiguthuko. Yes. Na kugererio. Ukwaja wina cover of darkness. Yes. Andu ni maringaga abu. And the familiar faces. Oh yes. Ayo ngone gwa kabebe kayo ka muingi tukigangara njitagwo board chair Gathai Dennis. Njitagwo section goni watho ita. Thaa 10 na ndagika 29 tukigangara. Thank you nugo tuthikiriria we guku Kenya na kuria na Kenya. Yes. Aria hothe uri asante sana. Tunashukuru wewe kuwa pamoja nasi. Ono gatwandikira ndumiriri ya SMS number 20014. Na Kameme FM official thini wa Facebook, X, Instagram ro hamwe na TikTok. Goni watho ita official ni yangu hiyo personal. Ema sana. Ngio QS Joram. Wewe ha bure. Heda modu ekigwa. Neke modu aya akihoero jire tondu ndu controlaga bu na iguthuko wikigwa. Thank you modo George wa Githirioni. Engineer Tash wa Naivasha ekuria Gatukuyu. Gatukuyu ni Gatundu North. That's Gatundu North Gatukuyu. Ema sana. Mangwe. Mena Devi wa Tenda Touch. Wa Matara. Eric wa Bakita na kama ukanyi wa Soko Huru na Gura wa Thika na wa Gashoni. And this is it ole. Tia deji tone mekira tu bono twega. Muthoni na Stacy matikinyitie miaka ya gwitwo Redi. Redi ni thiangu kimiaka. Era kwa Redi ni otangite riwa. Redi ni otangite riwa. Redi re. Awo jine miji. Redi ni otangite riwa we. Ke yuadhu magwa ne mundu ni nda ikana Redi. No, but Redi I think it's imetoholewa from the name Lady. Wana marika ma Redi. Ka Redi. Onako. Aukire mureto ka Redi ka mumo. Na ruo ni rwari. Na ruo ni rwari. Okay, to kimeteo mayeng. Redi should be rate that is onward. Oh, that 5. That 5 upward. Mundu akihera agu posi akiria cia yuthi. Iwe hera agu.
Era youth fund. Agpori. Yes. Right. Natulio na mbeca ithariri. Joseph mwalimu Mushori. Joroge wa artist ri. Arauga ready ri. Ready ciori. Ona mafoga itire ya na icaguraga. Nĩ kwĩ mboga ciendaga patience na kũharĩria. Kaingĩ cituagwo ta mĩng'ei. Tony, before you fill up a sufuria. Rĩu aya matikinyĩte hau. Aca. Nĩamendaga gĩkombici na gĩthibinaci gĩa na ihenya. Ayas. Rĩu rĩ. Sam Gasarĩ rĩ. Mamu atagwo Sarĩti. No ya mũnini andũ mamũranagia kĩ? Sarĩ. Yes. It's very rural. No, it is. Nĩ akũrĩa kĩgeto-inĩ. Kĩgeto-inĩ kũrĩa Gaturi. Yes. Kũrĩa kwa MCA mũrata witũ wĩtagwo Gathe wa Njeri. Yes. Rĩu Gasarĩ rĩ. Nĩ kamani ka nduthi. Nĩ karamenyia Nairobi ti gĩcuho. Wata mũini wa nĩ karamenyire ĩingĩraga irimũ ciĩragwo nĩ cigana aka nĩ ngiri mũthenya na iria cietiragia ikohĩga rĩ matikinyaga igana arĩ mũthenya ũmwe. Yes. Nĩ karaingĩrie tari-inĩ rĩu tondũ nĩ kĩarĩga rĩrĩ. Join the statistics. Join the statistical analysis of nincompoops that have paid homage to the city. Aliingia kwa jiji. Yes. Likawanyoa bila manji. Harekiri atiri nikerege kuya altercation na gari we mukuiko. Yes. Yo ugo gefara. He was actually on his right way. Ndio rĩu kugira kaundu ka mutinori. Gaini cio kaikara. Makari and a few witnesses. Makirania who was wrong, who was where, and what happened. Wetweka taro ri. Tiko kena mahitia. No he gari ho muthemba wa ici mikuiko ya goro. Etagwo Q7. Ya muhuhire kimuikia thara-ini akidislocated iru. Yes. Not a fracture, just a dislocation. Yes. No ndocho wandikithio igoti-ini ri ugikinya riu ni ukinya kuria kuri insurance toro thibitari na gicoka raini tondu iru riohwo ri na no mwanake o munini wena wigo wa nyamari mwiri urio saba. Yes. Akarudi riu ito ciake ni cirakiumire tondu insurance make valuation and what have you and assessment ri maraugire mwanake ucio ni abatia kunjorerwo 280 ngiri magana meri menana. Yes. Sam Gasarĩ ri tubeca turu. Yes. Karagitirwo kindu gitagwo Saki thika. Ni akwandikirwo ceki. Saki thika uyi. Na karakirwo kabe kahingure ke wa account nigetha Saki kiandikwo ritwa riake. Yes. Kararurumura ihokari nayo gituika dormant. Karameriukia tondu ni kaiguire kukugia gedi kundu kou. Kana yo Saki ri karahirwe etagwo bankers. You know bankers check is good as cash. Iyo mundu ndekenda bankers check ukimigura ukimioya vegire you have to give them the money. Yes. Iyo de bounsaga ina tieri aita personal. Yes. Isi ando mandika giro round chingine na harabi egacoke gathie ka bounce karaki yo bankers check karagwa biri kena ceki karamikira bengi karobia icio no ngicienda tha iciri cieka mbeca ciho a few just an hour or so no amukira mbeca icio ciake. Yes. Mbeca karauga na gatinda nyana cio nĩ ũcio the following day ndirakwĩra Sam Gasarĩ rĩ indo cia umari karaugire karothwa icio mbeca gatingirira kigeto-ini ona gutire mbeca ona ĩmwe ĩgũteithia economy ria kũu tondu aku ni mamuagite muno karaugire mbeca cia kitingiri reflect
Kegatu-ini. In that local economy. Mugo ikana thina wanyu. Cia kwa ndigirira guku. No nginya iringe mathioya. Okwana kuombera cia wendo wakwa iri aikia ria mana ndega. Okore thikirite wendo. Marenda guciringia Nyeri. Ndingicoka thike ciringinie. Guku mundu tukuria nake guku. No Salome. Salome ni ana ataramu eringiriria. Neringagiriria Guku turasiria na Salome. Gathe mwitikia atiriri. Mundu gukua no rio ngiri. Ni kindu gia sawa. Kane muranyita. Undu kwana na Ndirangu. Na Salome tuthame guku to Ndirangu nake tutingiria thina nake njoke ndimutige mauco-ini ma thina. No igwa rabangira mbia cigana. Meri maite. Hageria kwiro Samu mbeca ta icio mundu anyitari ona kabogure nduthi ingi igiri kana emwe ukomborithagie kana ugure ng'ombe ingi kamagu kana mama guo uyu koroke no to niwe maundu ma migunda ri no agwethire kaundu ta kea wetherwo kea handu no ko ni ithanga kundu ungiitha mbeca icio tiri-ini yenda nie kurio ni mabroka mbeca ni ciakwa tukwoja tha icio guo hana guku ri ni undu wa ma disturbance ona akiriti ya ruta wira ndirabata guthie environment ndireciria na Ndirangu ri na Salome wake ri maratuma thabari maroko kanairo cikurirwo Nairobi. Yes. Methera nyumba ri marero nyumba ile mugiamba kuona na ihenya mutai na maundu maingi ri mutai gutinda mukigura indo ri cietagwo Airbnb. Yes. Airbnb. Yes. Iyo ina indo ciothe. Iyo ni kila kitu. Yes. Nginya gwa kuruga nginya riu mugukona kindu mugikata. Mungiruga. No igwa kine cia Samu ri tuweite ni mbeca cingi maiga miaka 8. No agakigatu-ini no nakuo ndirona ogathigire kira andu atiriri guku ngoka na ngari yakwa na ndikauma kamugeithiria ndirica-ini mundurume nake akuana matanya ngamugeithiria ndirica-ini na ndamwira ogu arakiona marona Airbnb ya ngũ icio igiri na mau na matano per day. Yes. Is that fair? It's fair, but it's not small money. You know, in a week it is how much? in a 7-day week. Thiku igiri ni 5,000. Yes. So that is around 5 times 3. Ni kindu ngiri hakuhi 20 week. Akenje guikara kuu marauma kuu maoka taoni makorora magacoka pipeline. Marorete nyumba pipeline. Yes. Makorora taoni magacoka pipe. Magacoka pipe. Mana matia ruti ingi maraumire mamenyete Nairobi. No taoni na pipe. Riu tikuria maica na Salome wake. Yes. Na ena ADC haha. Yes, Ndirangu ri ti ADC. Salome nake ri Salome nake ni wa jamba nikio maotanaga naki agasari no era gotengera tools hau thi rigo kule kuira ka tamudia TV iyo mudia nyamu twaba tuone kamochi Ngai nendega ikigwa Ngai warai yakirindege warai mani kwaja turayo furo ya iguru mani goko ndingecoka kigeto-ini goko ni raigua ng'ombe irania Ndirangu ukatarika Nairo riu ndi makinyire rakura Salome riu hau ukinyite wanjie gwika mathabu ma mucii na ciana ndungu
ciana ndungu Ĩiria me ũkĩgĩa macokanĩrĩria matũngania ngũ cia mũciĩ rĩrĩa kwanja wambe ũcore kũndũ njiguaga gwĩtagwo Rũthuri gũkomborithagio nduka tũige nduka onokorwo nĩ ta ya ndama wa mobairo na ithuĩ tũcokanagĩrĩria ndĩrakwĩra gũkĩnina mĩeri 3 gũkũ Salome ithuĩ nĩguo tũrĩtũragia karangũ gũkũ kwĩni noti karathiaga karuta mbeca ATM ta pepte nginya harĩa cirĩka atĩa hira harĩa irĩthirĩra yes kĩkĩrauga gatuma na gatira mũno karathakĩirio Salome-inĩ ndagũcenjia kĩnywaji gĩake mũno yes no rĩu harĩa ituba rĩrokĩire nĩ arĩa mareihũririe marerwo kũgũrũ gwĩtagwo Kilimani gũthiao nĩ itonga kata nĩguo tũkũwegũtha gatuĩiti karĩ oho wani nĩ gategetuku rĩu ke wanu kĩndũ makĩhũthĩte mĩeri ĩrorete 3 na no cio mararia noho yes akiuga atĩrĩrĩ mathiĩ Kilimani kĩu nĩgetha mahũrwo mbica mekĩre status cia andũ akĩgetũ-inĩ rĩ mamenye ithuĩ twĩ Kanairo amenye twĩ Kanairo na ndĩ Kanairo ya thĩni mbeca-inĩ asari rĩ Azmana kwanza this Kilimani you know yes marauga raza tusia ya mbona mtatumia nini mkola kuna chrome karo hiyo ni nini kuno yake wao atri fanya hivi tulete kama ile wale wanakunywa hiyo mosi wanafuruta ni nini inaitwa shisha ate sisa ni kama fegi wanapana hiyo ya kibiake hata hiyo tulete sasa kula mnakuwa kuona gani ate mnakuwa kana nini ugali ng'ombe gawaita ni aramanyita yake ugali beef waletea basi sio tulete maraki ajia maisha eke nyimbo ihuru eke nyimbo ihuru eke gasike mena Salome wake Salome nake ri aramba yero kajamba ko ure not allowed kuna agũrie ka juice keo kendagio ka njamba rĩu kwĩsikuo andũ mamehihaga na kunda ngarauga na warai karasi kotayo kĩondo no marategetura wega ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ magĩũka kũrĩhio rĩ mbirũ ĩrokire 79 100,000 harĩa maraugia tupatie kama ile rĩ maranyua Matele XO marauga super biri waraiRimalatina malu ya ukeg super biri Maya drama bounce mahana abara Nia gwara mwira asari goko leo kuwaja mamude kadi ndure nayo ATM ndurane iru mamude akora mekiro gwekira pini ri mairi kuruta mbeca muthenya ungi marihe BNB ri marakoire ne ngirinya na mana Maki getu ire gutiri urauma nyumba mathondekire kana TV marabureirwo githurai Nikeno Avia la que me tolera wa kwa ne weka atia Dora Like 47